Niĩ ndigũtuĩka ngombo ya kĩhiko, hunjagia itarĩ na thayũ, ndarage ngari-inĩ, ngekĩra nguo rũcinĩ ngoka ngamũtungatĩra. Hiyo hapana, hapana, hapana hiyo. Hakuna. Okay. Peace comes first. Si ni kweli? Na nikio nda decide kumwira tondu ti thiri. Madhani ya kumio. So mimi sio baba mulaya alitoka kwake akaenda kwake. And I will not discuss my marriage publicly, but I am telling you that because you are my members. Si ni kweli? Nimeona gatade na thayo. Niĩ kuma mweri wa 10 ndugatĩte oro ũguo ndĩrĩ Mũisiraeli. No ngahĩnjĩte, no ngajagĩte gĩkeno, no ngajagĩte kũmũtungatĩra, na angĩkorwo ndĩragũtungatagĩra ũtoĩ, thaa ici ũĩ. Angĩkorwo ndĩragũtungatagĩra na ndũĩ maũndũ ta macio, Mathani akumio. No nĩ ndũrĩte ndĩmũtũrĩre Pastor Gacane wa kũhitha ruo rwakwa nyambe ndugatĩre Ngai. But I will say in this altar, Ngai nĩanjũkĩirie gĩkeno kĩa mwĩrĩ wakwa. Bana sifiwe. And I am unapologetic. Sawa? I am unapologetic. Ona ndaigua interview ati nĩgũkoma ndakomire na ngara nĩ ndathugumaga ũrĩrĩ. Rĩu niĩ ndirĩ na problem. Rĩu niĩ ndirĩ kũu rĩu. Rĩu niĩ kũu rĩu niĩ kũu ndirĩ. Mtangojea Mama Peace. Na nimewaambia sio Mkorino. Kwa sababu huduma yangu ni ya Wakorino na wenye sio Wakorino. Sasa si mimi ni Mkorino. Si wako atakuwa side yenu ya independent. Na mimi nikuwe side ya roho hapa. Kanisa inaendelea vizuri. So I have decided to say that nigetha wa mbere interview ona niĩ ndũkanjĩndũmĩre link already nĩ njũĩ we ũtoĩ, because pia niko na intelligence yangu. Githĩ tiguo andũ mathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kwĩribariba ĩro ũcio ngĩwĩribaribe. So at least nimesema hivyo kwa sababu me I don't live in the mindset of my followers. Kama wewe sio wangu si utaenda tu. Sasa ni nani atasema ati tumewachana ati kwa sababu jina imekuwa kubwa? Si imekuwa this year na tuliachana last year. Aroke gatho ero shoge, that is your apostle. I am a no nonsense man and I will live to be that. Mathani ya kumio. Nĩ ngwenda tũthiĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kũgoca Ngai na nĩkĩo ndari